Thutha wa igoti rĩa macira megiĩ ungumania kũnyita ũrĩa warĩ minista wa mathako Hassan Wario na ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa mahenya Stephen Soi, itua rĩa bata rĩa mũcirithania Elizabeth Juma nĩrĩo rĩkinyĩtie cira ũyũ mũthia wa mahĩtia marĩa erĩ aya mekire rĩrĩa marũgamĩrĩire iturwa nene ministry-inĩ ya mathako. Wario nĩ gatagatĩ ka atongoria a ngathĩ ya igũrũ kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa ungumania na gũtuĩrwo, gũkũ nake Soi akiamũkĩra iherithia rĩa baĩni iria nene cianaheanwo nĩ igoti gũkũ bũrũri-inĩ. The government of Kenya was made to bear a huge budget of 500 million, while NOC bore a budget of 83 million. Wario atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 6 kana baĩni ya mirioni 3.6 iria arĩkĩtie kũrĩha, nake Stephen Soi atuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 12 kana baĩni ya mirioni 105. That huge amount of taxpayers' money could have been used or utilized in a more benefiting project, considering that the scenario created herein is that the fourth accused drew an exaggerated budget of almost 600 million, that is 583 million, out of which 500 million was from the government. Wakiri wa Wario ageretie kũmũtetera akiuga ndarĩ anyitĩkana na ihĩtia rĩngĩ na nĩwe wĩhoketwo nĩ famĩlĩ yake ya mũtumia na ciana 3, gũkũ wakiri wa Soi akiuga Soi ndarutaga wĩra ũyũ nĩ kwenda gwake, atindĩkirwo nĩ anene yake. You have before you seen a remorseful offender, an offender who's been very receptive to rehabilitation, an offender who has no complaint since 2016 of any of his conduct while in public service. The accused is actually, or the offender is been found guilty of not authorizing but approving. Your Honor, that is a very small contribution, because if somebody was to approve, then there has to be many other people who commit the actual payments. Igoti riugĩte rĩnyitĩte Wario na mahĩtia ma kũhũthĩra gĩturwa gĩake kuongerera andũ amwe a famĩlĩ yake itari-inĩ rĩa andũ arĩa mathire na timu ya Kenya bũrũri-inĩ wa Brazil, na aya nĩ gatagatĩ ka arĩa mamũkĩrire mbeca nyingĩ gũkĩra iria ciabangĩirwo na angĩ makĩrĩhwo thikũ nyingĩ gũkĩra iria maikarire Brazil. The evidence that touched the first and fourth accused is on money that was lost by the government of Kenya through imprudent spending, double allocation of allowance, and unutilized tickets. Igoti rĩheanĩte ihinda rĩa thikũ 14 cia gũcokia cira riko angĩkorwo matiganĩire na itua rĩa igoti rĩrĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.